nĩ tondũ wa wendo mũingĩ igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Nĩ ũtũhete hinya wa gũkũgoca na gũkwambararia. Nĩ twakiuga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ na maũtugi ũtwĩkĩire. Rĩu nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku Jehova. Nĩ twahoya ũngĩaria na ngoro citũ kũringana na wendo waku Mwathani, na nĩgetha Ngai tũtũre tũgũtĩĩte na tũtũre tũkwendete. Niĩ Jehova ngũrũgama mbere ya andũ aku, ndirĩ na ũndũ wakwa niĩ mwene, no nĩ ndĩragũthaitha ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku gĩa bata, na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩre andũ aku ũrĩa we wendete. Na nĩ ndagũthaitha ũkĩmarathima ndũkanĩtũke, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani Ngai aheo ũgooci. Amen. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Wangari wa Ezekieli na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndĩrakena rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ kũheo kamweke gaka. It's a very long time itarũgamĩte haha, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai nĩrĩo ihinda iria rĩagĩrĩire. Mwathani Ngai aheo ũgooci. Nĩ twakena nĩ ciana, kairĩtu kamwe gathoma wega mũno, ona ithuĩ twakena, si ndio? Hata wengine mangĩrwo mathome Gĩkũyũ matingĩgakĩra. Nĩ tũmahũrĩre irũhĩ marĩre o rĩngĩ tũtekũnoga, nĩ tondũ nĩ twakenio nĩwe Ngai wa muoyo aromarathima na aromeka maũndũ ma ũtugi. Rĩu nĩ tũkũingĩra ibuku rĩa Ngai kũrĩa twathoma. Ezekieli ndarĩ kuo, aretirwo mũciĩ Naikuru na arathio o ira na ndarĩ aracoka. Koguo naniĩ ndirĩ ndĩramwona, ndamwona no ngũmwĩra nĩoka. Mwathani Ngai aheo ũgooci. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa Psalms, Thaburi 8, nĩ kwenda twĩcirie ũndũ ũmwe tu, tondũ mũthenya nĩ wa ciana, na rĩngĩ we ũkire tu o kuga nĩ gũsupport ciana, na ũndũ ũcio ti mũũru na ũndũ ũcio nĩ mwega. No ihinda rĩothe kũngĩgakinya mũthenya wa ciana, nĩ kwenda tũkeyũria ciũria cigana ũna, na kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ: ciana-rĩ, Mwathani Ngai nĩekĩrĩte rũgoco thĩinĩ wa tũnua twao, we na niĩ-rĩ twĩkĩrĩtwo kĩ? Bwana Yesu asifiwe sana. We na niĩ-rĩ nĩ tondũ tũtikĩrĩ ciana hĩndĩ ĩngĩ-rĩ twĩkĩrĩtwo kĩ? Mwathani iga atĩrĩrĩ, kana ibuku rĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ-inĩ wa twana tũnini ona twana twa ngenge, Jehova Ngai nĩekĩrĩte rũgoco. Why? Nĩ tondũ mwana mũnini gwakinya nĩ gwathĩka akoragwo na mbemwe, gwakinya nĩ gwĩka tũũndũ tũrĩa ũramwĩrete, onokorwo nĩ ũkũmũcukuma hanini no ekaga, na arĩkia gwĩka akaiga atĩrĩrĩ, mam nĩ ndarĩkia, Ngai nĩ ndarĩkia. Nake Mwathani arenda gũtũririkania atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Kwĩ maũndũ Ngai arenda gũtũririkania twarora ciana. Thĩinĩ wa Mathi 14:18 mũhari wa 4 yugaga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mehananagia ta ciana. Praise the name of the Lord. Angĩkorwo wĩ hau, halo, rĩu-rĩ nĩ kwaria tũũndũ tũu ndathiĩ na mbere. Jehova-rĩ araria ũhoro wakwa nawe gũtuĩka ciana. Mwathani Ngai aheo ũgooci. Na tondũ nĩ tũrarĩria ũhoro wa ciana-rĩ, hihi no kũhoteke niĩ nawe tũkorwo twĩ ciana? Praise the name of the Lord. Wega wa mũhunjia anyuaga maaĩ ĩroreirwo. Hihi Ngai no atũme tarũ kaũndũ kau gekĩka rĩu, ngĩaria ũhoro ũcio na njĩra nini rĩu. Kwĩ andũ meciria atĩrĩrĩ, kwĩ andũ hakiri ciao ciateng'era mũno, si ndio? Ciateng'era mũno ciũria karĩkie kũrĩte. No mũririkane ũthamaki ũyũ nĩ tũroaga na macaitani. Ũthamaki ũyũ nĩ kũgia
kuo. Praise the name of the Lord. No muthenya wa umuthi korwo ni nawe no turogame tutuike ta ciana ndaguthaitha karumbeta no kahuhwo Ngai acoke tukegwatĩre ũthamaki. Praise the name of the Lord. Korwo ni nawe no tunyihe nĩ tondũ Ngai ekĩrire rogoco gatagatĩ-inĩ ga ciana. Ni nawe angĩitũ mekĩrĩtwo rũmena njambio nĩ Shaitani nake mwathani ndagũkaĩ gũtirĩ handũ angĩgera. Ta wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ wĩkĩrĩtwo ngoro-inĩ yaku either nĩ Ngai kana nĩ ngoma. Maũndũ nĩ merĩ. Mwathani nake ekĩrire rũgoco gatagatĩ-inĩ ga ciana. Rĩrĩa tũrahoyaga hwaĩ Kariũki atanathiĩ rwaĩ rũu rũngĩ turonire maũndũ me magigi ya kwamba katikati yetu kuna watu wanaenda kwa uchawi. Praise the name of the Lord. Makigeria tu kunina nigetha maũndũ matuĩkaga twakenia Ngai matikanoneke. Mwathani Ngai aheo ũgooci. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai hena ũndũ arekĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ na no tũkũmũgoca. Manegwa Shaitani kana marege gũthiĩ kĩrĩa Ngai arekĩra thĩinĩ witũ no tũkũmũgoca. Nĩ tondũ nĩ Ngai na ndacenjagia. Ũcio kĩgona mathiĩ kwaga no ndĩrehunjia nĩ tondũ nĩ Ngai na ndacenjagia. Ngai agĩtwĩkĩraga hinya nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratwĩkĩra hinya. Halo, ngoro yaku nĩ inamĩte nĩ wĩiguĩte guoya ndũrahota gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrekĩra na rwĩmbo rwerũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ona korwo no kũritũhe kuonekeka gũtarĩ na njĩra Jehova nĩ atemaga njĩra. Ona korwo no mbere ndarekĩrĩra gwathana kawe no ndĩrĩina. Halo, ithe mũkĩona kĩrĩa ngoma ekũgiragia thikũ-inĩ. Ngai Mwathani aheo ũgooci. Na tondũ nĩ ũrehirwo na nĩ ndarehwo Ngai agĩkĩra rũgoco gatagatĩ-inĩ ga ciana. Nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ciana ici they are innocent. Gũtirĩ ũndũ moĩ. Agĩkĩra rwĩmbo thĩinĩ wao. Nĩ amenyaga atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndarĩ na ũndũ ũngĩoĩ tiga kũina. Na nini kũmatandigwo atĩrĩrĩ mwandĩko maiga thĩinĩ wa ciana na ciana iria iroka. Mwana ũronga no arie. Mwana ũronga ndaragia. No mwandĩko maiga thĩinĩ wa ciana icio ciroka. Ngai nĩ arekĩra rũgoco. Atumia mũndũ anyitĩte kana akĩongithia acoke aigue kaiga hosana akarore. Ecirie nĩ gĩgũkira akarorere kaiga hosana akuige nĩkĩ. Praise the name of the Lord. No guo nĩguo Ngai ekaga. Kũrĩa kũroneka kaĩ gũtangĩhoteka Ngai nĩ ekĩraga rwĩmbo rwa hosana tũkagoca Ngai. Ngai agatwambararia. Wĩ haha na nĩ wetereire kwambarario nĩ Ngai. Etĩkĩra Ngai ekĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ waku ũmũgoce. Ndũrĩrĩ ciothe cimenye nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa areka nĩ areka ũndũ mwerũ. Praise the name of the Lord. Maandĩko make maiga atĩrĩrĩ Jesũ akĩingĩra hekarũ. Aingĩra hekarũ-inĩ agĩkora andũ makĩendia makĩgũra magĩthogorana. Aingĩra harĩ akĩrakara. Ona andũ ũrĩa mahana akĩrakara. Nayo hekarũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoro yaku. Na Jesũ nĩ araingĩra akĩenda gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ no rĩu kũu kwĩna kĩ? Praise the name of the Lord. Ngoro-inĩ yaku na nĩyo hekarũ-rĩ kwĩna kĩ? Nĩ tondũ nĩ tũrenda kũrathimwo nĩ Ngai na nĩ tũrenda kwambarario nĩ Ngai na nĩ tũrenda Ngai atwĩkĩre maũndũ merũ. No Jesũ aingĩra maũndũ marĩa mekuo no gũcoka acokaga kana akamaingata. Praise the name of the Lord. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ na niĩ ndĩyũrie nĩ tondũ nĩ tũkire Jesũ aingĩre ngoro-inĩ citũ-rĩ nĩkĩ gĩkuo thĩinĩ. Eno ũyũ naingĩraga ona korwo tha ici no ndathe nĩ tondũ nĩ ndathaga ingĩkũmenya wega ta ũrĩa we wĩũĩ. Kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku we nĩwe ũĩ. Kwĩ mũndũ wonaga ũkaigua bithi Jesũ ndangĩcoka. Jesũ ndangĩũka ngoro-inĩ yaku. Kwĩ mũndũ wonaga ũgatuĩka kĩhingo. Ĩnĩ kwĩ andũ me ihingo. Andũ nĩ marenda gũtungata no arũgamĩte ang'amĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra hau atungataga tondũ ndarenda
mũthero kwĩ andũ menyitagĩra ũtungatũ nĩ tondũ ndarenda gũkĩrwo no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ okorwo ngoro yaku nĩ yumbĩranĩtie na Ngai nĩ arakũhe rwĩmbo o ta ciana tũine hosana haleluya hosana haleluya hosana haleluya nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkĩranaga rwĩmbo haleluya ti mũndũ wĩkĩranaga rwĩmbo ona ti ndingĩhota gwĩkĩrana rwĩmbo no nĩ Ngai. Jesũ aingĩra hekalu agĩkora andũ magĩthũkia hekalu we ta wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩthũkagia hekalu na hekalu nĩ ngoro yaku hekalu nĩ maũndũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ yaku he mũini wa rwĩmbo ainaga atĩrĩrĩ na agĩthiĩ na niĩ ndiraina rũrũ tondũ ndikwenda gũthiĩ ĩno ngoro ndakũnengera oya oya ndikendie kuoya guoko igũrũ ndikoyo oya oya ĩno ngoro oya ngoro ĩno cio ũngĩ ngoro ngoro kenyue tũmaĩ mũnjĩroreire na nĩndakĩereka nĩngũnjĩkĩrĩra tũmaĩ ona gwĩkĩrĩrwo tũmaĩ nĩrĩgane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ũheo rwĩmbo wĩnage ta ciana kwaritũhare ũkaina hosana kwagĩrare ũkaina haleluya. Njuge kaũndũ ira tũrarĩ handũ kũrarĩ gũthaka arĩa mararĩ kuo-rĩ korwo mwathani nĩarokire nĩtũkĩronire ndacaragu na mũtumia makĩina hosana. Halo thĩinĩ wa maũndũ marĩa wĩnamo ta wĩyũria atĩrĩrĩ we tondũ ndũiguanaga na mũndũ fulani-rĩ na ndinoka gũkwĩra maũndũ maingĩ ndoka gũkwĩra wĩiguane-rĩ na tondũ nĩ ũrenda rwĩmbo rwerũ-rĩ mwathani kwambĩrĩria. Jesũ aingĩra hekalu Jesũ nĩ arenda kũingĩra hekalu ya ngoro yaku no acũthĩrĩria maũndũ marĩa me hekalu akorire andũ maracukana rĩu nĩ niĩ nawe tũrerana akorire andũ marendia magĩthogorana mũthenya wa ũmũthĩ arakora andũ maracukana wacũthĩrĩria ũkona mũndũ ũcio ũrĩa aracuka ũrĩa mangĩcemania no amũnũhe mũthikũ ici nĩ kũroraganwo athuri na atumia mũno acũthĩrĩria arona kĩ kũrĩ athuri makoragwo mendete atumia makaiga atumia ma nĩ gũte na atumia makaiga athuri nĩ gũte no kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmaka kana nĩ ekũheo rwĩmbo ta rũrũ Jehova aheire ciana. Praise the name of the Lord. Kĩrĩa wĩigĩte ngoro kwĩ mũndũ ũkoragwo nyararĩtie andũ o ũguo tũhũ. Ta reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe ngĩrĩkia tondũ ndĩna ndagĩka ithatũ. Ta reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe nĩ kana ndige nako thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ Jesũ aikĩra hekalu ta rĩu niĩ ndĩrenda na ta rĩu ũguo ndakunda tũmaĩ ndakorora na ndaiga kwĩ andũ meciria haraka mũno na meciria mũno na makorwo na maũndũ matarĩ mega no ciana ciarorire mwathani cikĩrora ũrĩeka Afarisai na andĩki marũa magĩturwo mũno no ciana ciateng'erire he mwathani cikĩmũinĩra hosana. Praise the name of the Lord. Hihi gwĩka ũndũ wanekwo gatarĩ kega ũkarora ũguo ũkona gaka ti kega tigana nako cũthĩrĩria time-inĩ hosana na Jehova nĩacenjagia maũndũ. Ĩka ũndũ kwanaigua agakwĩria ngoro ũkaigua ngoro yaku yainama ũgaturwo ona angĩ magacoka kanitha na thutha tigana nako cũthĩrĩria mwathani ta ciana woine hosana nĩekũgarũra maũndũ. Ciana ciacũthĩrĩria mwathani ũrĩeka nĩaharagania gĩtama nĩngata nyamũ iria cikwendagĩrio kanitha-inĩ ona nyoni nĩcio mũka iria cikwendagĩrio ciana ciona ũguo ciainire hosana. Praise the name of the Lord. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kũu thĩinĩ mendagia amwe macaragia mwathani mamũhũre arĩa angĩ moragia wĩthire kũna nĩ waku ona nĩtũĩ ithe ndarĩ ũndũ ahana nyina nĩtũmũĩ tũratũire nake ũyũ woka gũkũ ndiũ ũrĩa ahana no ciana nĩcirangenia ciana ciainire hosana. Jesũ
kwĩrwo ũgocwo. Mũrũ wa Daudi, Hosana, Hosana nĩwe. Praise the name of the Lord. Nĩngwĩciria haha gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũinĩrwo rwĩmbo rwerũ, na tondũ nĩtũrarĩkia mwaka, ũmũthĩ nĩ mweri 2, mwaka mũgima rĩu twĩ December. Mwathani acothĩrĩrie ngoro yaku-rĩ, mwaka mũgima arona kĩ? Acothĩrĩrie ngoro yakwa-rĩ, mwaka mũgima arona kĩ? Thĩinĩ wa ngoro cia ciana onire rũgoco agĩkiuga nĩ maine. Thĩinĩ wa mwaka mũgima hihi kwĩna ngatho ngoro-inĩ yaku ingĩkorwo nacio, wĩre Jehova, onokorwo nĩ ndĩrarwarĩte mwaka ũyũ, onokorwo maũndũ matinathiĩ ũrĩa ndĩrendaga, no ngũkũinĩra Hosana nĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩ hamwe naniĩ. Praise the name of the Lord. Kwĩ maũndũ werĩirwo mwaka ũkĩambia na matirĩ marahinga, na ngoro yaku nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, ĩkainama ĩkaga kĩĩrĩgĩrĩro, ũgakinya handũ ũkaga mwĩhoko. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio-rĩ, tondũ nĩ ũtigĩirio muoyo-rĩ, no twĩne twĩre Jehova nĩ thengio. Hosana, amina. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa maũndũ macio no twĩne twĩre Jehova Hosana. Ngai nĩarenda gũgwĩkĩra ũndũ, Ngai nĩarenda gũkũhe rwĩmbo rwa kũina, no aingĩra hekarũ. Mwathani angĩũka thaka ici, hekarũ ya ngoro yaku ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Hekarũ, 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 hekarũ ya ngoro ciitũ ĩngĩkorwo ĩhana atĩa? Ĩ hihi Mwathani no aingĩre atwĩte mũrũ wakwa, mwarĩ wakwa, maũndũ marĩa ndakwĩhokeire mothe nĩ wĩkĩte, nĩ ngũgwĩkĩrĩra rwĩmbo rwerũ? Kana no aingĩre akore no kwendia tũrendia, tũkĩhũraga haramu, acũthĩrĩria kona kĩrĩa atwĩtĩire tikĩo tũreka? Thĩinĩ waku na thĩinĩ wakwa kwĩ maũndũ Ngai ekĩire, kwĩ ũndũ Ngai ekĩire, na ũndũ ũcio Ngai ekĩire nĩ wa gũtũũra ũmũgocete. Jesũ arorire akĩona andũ aya ndaingatĩra, indo ndagiria mendie, ingĩmera mangoce, ona nĩ makobi ingĩhũrwo, no ciana nginya iria cinyitĩtwo nĩ cikũina Hosana. Praise the name of the Lord. Ngai waku rũrĩa hone twana ciana, twana twĩnyihĩtie, twana ciana, mwana ona akunywo, angĩmakunyagwo makerani na mami niambie pole, no ngwendaga mũkunye aigue ruo acenjie, mami niambie pole. Ithuĩ rĩrĩa twathiĩ tweherera Ngai hanini, Jehova agoka na rũthanju akũgũtha nĩgetha ũcoke raini, no ũhote kuuga Hosana, kana no kuuga ndigũtungata rĩngĩ. Praise the name of the Lord. What to praise and worship. I want to say this to you. Rĩrĩa twahoya na twaina haleluya, nĩ tondũ ndarĩ ũmwe wanyu. Rĩrĩa twaina-rĩ, ngoro citũ Mwathani no arore, aige nĩ ngũrathima kanitha, nĩ tondũ wa inyuĩ. Gĩkundi kĩa evangelism, Ngai no arore, one aya matirĩ matuĩka kĩhingo, niĩ nĩ ngũrathima kanitha, nĩ tondũ wanyu. Arĩa matongoragia mendikoni, Ngai acothĩrĩria district, arora ngoro yaku, akaiga niĩ nĩ ngũrathima district ĩno, nĩ tondũ wanyu. Nĩ ndĩrenda twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwerũ rwa Hosana ngoro-inĩ citũ, no kĩũria nĩ kĩ ngoro yaku? Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ tũkarũrũngana mũthenya ũmwe na kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro, na tondũ nĩ twaheo ihinda, mũtũrĩre ũti mũhũthũ. This life is not easy. Rĩmwe nĩ tũgeragia gwĩka wega, mũgekora ũgĩka ũru.
Kiuria nĩ gĩkĩ. Kiuria nĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ gwitũ nyũmba tũthiagwo twa mahoya-rĩ, ũthiĩte tũigana? Tũrungube. Tũthiĩte tũigana? Nĩ tondũ rĩmwe mũndũ mũtongoria nĩ arũgamaga. Kĩhũthĩre chairman. Chairman nĩ arũgamaga. Akaria. Kaũndũ kaigua ti kega. We, kana niĩ kaigua ti kega. Kĩrĩa gĩkoragwo ngoro-inĩ yaku thutha ũcio-rĩ, gĩkoragwo kĩ? Nĩ tondũ mũthenya ũmwe Ngai no akũnengere gĩtĩ kĩrĩa kĩgarũrũkanwo. Waigua? Kĩgarũrũkanwo? Kĩrĩa gĩothe andũ manona chairman akiuga gĩtarĩ kĩega, kĩrwo harĩ we. Kwĩ andũ mangĩũra na magũrũ, ti magũrũ maya, magũrũ ma ngoro ciao magwo kanitha-inĩ. Praise the name of the Lord. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũru, tũthomaga atĩrĩrĩ, mũkarau soja ũmwe agĩtihio nĩ mamũcugurĩkaga, si ndio? Nĩ mamũteithagĩrĩria kuoha ironda, mamũcukumia ona atekũigua wega, makinye destiny yao. Ithuĩ Kristo ũmwe arehia wĩigua cianjia gwakwa kayore cirakinya kũrĩa twerwo green field nĩ green ĩyo yetwo njerũ ĩyo na Shalom nĩkuo cirĩ cia Wachira. Praise the name of the Lord. Ĩkorwo no tũrĩranĩre ta Kristo nĩguo kila mũndũ nĩoe mathĩna make no njoha ironda tũthiĩ matu-inĩ. Reke ikururie kũgũrũ-ĩ, mũrũ wa Ithe witũ njoha kĩronda. Reke ikururie kũgũrũ-ĩ, mũrũ wa Ithe witũ njiguĩra tha. Onokorwo nĩ kĩrĩa thakame kĩronda-ĩ, tiga kũndiga mwati-inĩ. Nĩgetha Ngai ekĩre rwĩmbo ngoro-inĩ citũ, no mũhaka tũrĩranĩre. Halo? Nĩ tondũ nĩndatihio-ĩ, wandigire nĩkĩ? Na kũrĩ na andũ megũtihio. Wakristo rũgendo rũrũ no mũhaka ũrĩkwarucwo. No mũhaka. Angĩkorwo wĩ mũhonoku no mũhaka. Na ithuĩ twakwarucana, nĩ tuohane ironda, tũhote gũthiĩ rũgendo. Nĩ ndĩratua nĩguo, no njeterera ndugu. Nĩ ndĩratua, njeterera mwarĩ wa Ithe witũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ, ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩra ũcio ũngĩ ndĩrĩra. Ndĩrĩra. Ndĩ mũndũ mũhũthũ ona wanyona. Praise the name of the Lord. Ndĩ mũhũthũ ona wanyona. Nĩ njoragwo nĩ hinya. Ngoro yakwa nĩ ĩinamaga. Ona nĩ njiguaga gũcoka na thutha. No nĩ atĩrĩrĩ, tũgũkinyania. Praise the name of the Lord. Nĩ thaa 8. Nĩ atigia ndagĩka 10 na nĩ ngũpromisĩte nĩ ngũrĩkia itanakinya. Ngĩrĩkia kwenda kuuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ-inĩ wa ngoro citũ Jesũ tondũ nĩ arenda kũingĩra ũrĩa aingĩrire hekalu, aingĩra kwĩ maũndũ arutũrire na mangĩatĩrehe thĩinĩ-inĩ wa hekalu tene. Andũ arĩa mathuaga, arĩa matonaga matiĩtĩkagĩrio kũingĩra hekalu, na andũ acio nĩ niĩ nawe. Korwo nĩ tene ndĩmwĩrire inyuĩ mwĩrĩga gũcakwo nĩ elda mwerũ. Na sikuwa najua bwana yako. Both of you are very smart. Sikuwa najua. Asante. Nĩ mũrarora na wega. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Mwathani nĩ arenda kũingĩra hekalu. Na hekalu nĩ ngoro yaku Peterson. Hekalu nĩ ngoro yaku Waigua. Hekalu nĩ ngoro yaku Mrs. Sarago. Hekalu nĩ ngoro yaku Dani. Hekalu nĩ ngoro yaku. Kĩrĩa Ngai egũkora-rĩ, nĩgetha tũingĩre rwĩmbo rũrũ rwa Hosana-rĩ, nĩkĩ? Kuugaga atĩrĩrĩ, Jesũ aingĩra-rĩ, aingata arĩa mendagia-rĩ, arĩa mathuaga magĩũka, arĩa matonaga magĩũka. Jesũ akĩmakaribisha, na acio matiĩtĩkĩrĩtwo kũingĩra hekalu kure kana kware. Ona magongona marutagĩra me hanene
Mũyahudi ingĩkorwo nĩmekĩraga hinya makaiga nĩ Mũisiraeli onake ndũrĩ kwanza kũira kũrĩa tũkoragwo tũrĩ iru njuĩrĩ citũ nĩ waya nĩkĩo rĩmwe tũciongagĩrĩra gũtirĩ Mũyahudi na tondũ nĩtwĩtĩkĩririo rĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ kĩrĩa Ngai ekwenda ekĩre thĩinĩ witũ rwĩmbo rũrũ na kĩrĩa gĩkuo mamwe no nginya tweherie wapendwa mamwe no nginya tweherie nĩgetha Jehova arora ngoro ĩyo akaiga ti-itherũ ĩno nĩ ngũrathima. Praise the name of the Lord. Ti-itherũ ĩno nĩ ngũrathima. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ na niĩ ndĩyũrie kwĩ maũndũ mangĩũka maritũ maritũ na rĩrĩa mũndũ mathĩna-inĩ ndainaga hĩndĩ ĩyo nĩ gũtarania na rĩkorwo Mwathani wa ndeithia amwe matiĩkaga Mwathani nĩ kũgaria cuguri ciao ũrĩa kumĩra gũtirĩ mũndũ wĩinaga no Ngai wĩtĩkĩre kũhe ngoro yaku yothe Ngai amwe nĩ tũhete ngoro Ngai na tũrĩ ahonoku lakini Yesu akirudi saa kama hizi kile kenye kwa roho zetu. Kuna mhubiri alisema hivi gerekia tugere nĩ kũrĩkia maita maingĩ sorry chama gerekia na mũico pio agire atĩrĩrĩ ahonokio othe gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kadimoni gakũmũrora kũrĩa arathiĩ nĩgetha ahenania kamaheni gakaingĩra na gakarora mũrũ wa nyina gakamwĩra gũkũ rĩ kwĩ sawa kwĩna space mũhonoki wothe nĩ maita maigana ngoro citũ twana citwara maũndũ-inĩ matarĩ mega o tũrĩ ahonoki. Praise the name of the Lord. Ndinoka kũhahũra andũ no maũndũ marĩa marekĩka thikũ ici korwo wacũthĩrĩria ũndũ wothe ũraigua na ũkona nĩ mwandĩke ibuku-inĩ hatirĩria hanini karumbete kahuhwo tũmũtũngĩrĩra-inĩ nerĩ magakorwo gĩtanda kĩmwe ũmũthĩ ũrĩa ũngĩ atigwo atumia magakorwo magĩthiĩ gĩthĩi ũmũthĩ ũrĩa ũngĩ atigwo ona ibada nĩĩgathomwo ũguo twathoma nĩ tondũ ũmwe nĩ magathiĩ arĩa angĩ matigwo manjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ kaĩ atongoria matanoka ũmũthĩ nĩkĩ tũtarona chairman ũmwe twĩ chairman tondũ ndananjĩra kũrĩa arĩ na tũtiũĩ kũrĩa arĩ gĩthomo no gĩgũthiĩ kwa na mbere kumbe nĩgũthiĩ athire na Jehova tũgakorwo ũguo amwe magĩthiĩ thoko agĩthiĩ heti ũrĩa ũngĩ story erore athiĩ kũ ona nĩ macaitani kumbe nĩ karũgete kahuhĩrwo tũtũngire Mwathani rĩera-inĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ nani ngĩyũrie tondũ no kahuhwo ithaa rĩothe kuma thaa ici no ũngĩtigwo rora ũcio ũngĩrore kana nĩ wagĩthiĩ kana nĩ wagĩtigwo wona atĩa nĩndĩrona wena ũtigwo aca nĩndĩrona wena ũthiĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũtigwo no ũmenye maandĩko no makahinga erĩ magakorwo maikaranĩtio acira kana mũtumia rĩu no mũrĩani nĩ ũmwe Mwathani Ngai aheo ũgooci na tondũ ihinda rĩu nĩrĩkuhĩrĩirie rĩ no twĩtĩkĩre kũhe ngoro citũ Ngai totally ũmenye atĩrĩrĩ gĩkundi gĩkĩ ndungataga gũgĩtungata tarĩ Mwathani aratungata gĩkĩ ndaneo korwo nĩ Jesũ aikarĩre gĩkĩ rĩ angiuga atĩ angĩaria atĩa na ithuĩ twĩ memba taniĩ korwo Jesũ no aikarĩre harĩa njikaraga ndĩ memba rĩ angĩka atĩa. Praise the name of the Lord. Korwo Mwathani no aikarĩre hau aikarĩire mũthenya wa ũmũthĩ angĩka atĩa twĩtĩkĩra gwĩka ũguo thĩna makarumbete kangĩhuhwo tũgacemania matu-inĩ tũhĩtũkana kũhuhwo na mathagu rĩ ũkoria haja nĩwe ũthiĩte no ngwenda tũgacũthĩrĩria ngoro citũ ciguĩrwo tũrore na kũngĩ twamaririkana gũkũ tageria na niĩ ngerie onokorwo tũtirĩ tũrakinyanĩra ũgerie haku na niĩ ngerie hakwa rĩ tũgacemania matu-inĩ na tondũ mwana ũyũ nĩ amũthĩnia hakiri rĩ
itoe twĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi korwo Mwathani no oke na nĩ warĩtie nyingĩ ciene angĩingata kĩ? No wendo wa Ngai, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ wendo wa Ngai. Wahonoka ũngĩtĩkĩra gwathwo nĩwe, ndagũteaga. Praise the name of the Lord. Ndagũteaga. Na tondũ tweraga gũtirĩ mũndũ tũkenda kwaga matu-inĩ, nyina Ambui, ndakuona ũkĩhũtũkana kĩmathagu gĩaku rĩ, ngoro yakwa nĩ ĩgakena. Ĩ ũngĩaga, ĩ ngĩaga, ngoro yaku ta ĩyũrie nĩkĩ kĩu Jesũ angĩũka aige atĩrĩrĩ, Mwathani gĩkĩ njehereria tũheo rwĩmbo, nĩkĩ kĩu Mwathani angĩũka aige atĩrĩrĩ, gĩkĩ ndingĩhota gũtwarana nani. Tũine he ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na gacĩra ngoro yaku we. He ngoro ta yaku,
Hosana, Hosana, o igũrũ mũno. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagwambararia Mwathani witũ, nĩ twaina Ngai ũngĩtũhe wendo ngoro-inĩ citũ, twendanage Ngai na nĩgetha ũtũhotithie kũina Hosana. Rĩu tũrũgamĩte mbere-inĩ yaku Ngai. May you search our heart, O God. May you search our mind, O God. May you search us, O God, in Jesus' name. Kĩrĩa kĩngĩgiria Mwathani tũgatũrania nawe, twagũthaitha twehererie. Jehova, kũrĩa mũthamaki twaneka maũndũ matarĩ mega, nĩ twahoyaga tũrũmĩka thingo na Roho wa Ngai tondũ nĩ atũthaithanagĩrĩra atũthaithanĩrĩre twĩcuciani tũkahota gũtũrania nawe tũkĩinaga Hosana, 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 Hosana igũrũ mũno. Ũguo nĩguo tũrahoya, o tũrĩa wĩkĩrire ciana rwĩmbo rwa Hosana, na ithuĩ twagũthaitha ũtwĩkĩre rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna andũ mena maũndũ marĩa magĩtĩra hinya, ngoro ciao cikaremwo nĩ kũina, no na nĩ makwendete. Nĩ twagũthaitha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ĩkĩra ngoro ciao hinya Ngai, na wĩkĩre rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria Ngai. Kwĩ andũ mathĩrĩirwo kuogo na kũganga, maũndũ mao makĩaga kwagĩra, ciana ciao cikĩaga gũikara ũrĩa mendaga, no nĩ twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo kwĩ ũmwe witũ athĩrĩirwo kuo, ciana ciao cigĩkĩaga gwĩka ũrĩa mendaga, twagũthaitha Ngai ũtũtetere, wĩkĩre rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ citũ, twacũthĩrĩria mĩciĩ itũ tũgakuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Kũrĩ maũndũ makoraga andũ makaremwo nĩ gũkũgoca, nĩ twagũthaitha mangĩgatũkorwo gatũhe hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩa na twakwambararia, twagũthaithĩra ngoro-inĩ citũ ũtũtherie. Angĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndũhonokete, rwĩmbo rũrũ rũinagwo nĩ arĩa menyanĩte na Ngai, rũrũ rũinagwo nĩ arĩa mamenyanĩte na Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya. Kuna mtu anavikwa taji, Roho wa Ngai aronania kwĩ andũ marũĩte mbara na Ngai nĩ aramekĩra mendo ta ĩrĩa mekĩraga andũ mateng'era. Kwĩ mũndũ ũteng'eretio nĩ maũndũ, ũkehoka Ngai na ũkamũmatha na mana Roho, Ngai nĩ aragwĩkĩra ũcindi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo nĩ ũteng'eretio nĩ maũndũ, oya guoko gwaku na igũrũ, Roho wa Ngai ndahenanagia. Kwĩ andũ mateng'eretio nĩ maũndũ. Kuna mtu naona akiwekwa mendo ya ushindi, ameshinda siku ya leo. Oya guoko gwaku, nĩ thengio nĩ moko macio, moko marĩa nĩ mateng'eretio, na rĩu Ngai nĩ aramekĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Aya Ngai manateng'erio nĩ maũndũ makamegĩtĩra hinya, na rĩu nĩ ũramekĩra mendo ya ushindi. Uinuliwe na ushukuriwe Jehova, ni kwa sababu yanashinda yote kwa utukufu wa jina lako. Nĩndagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa Ngai ũrekĩra rwĩmbo rwerũ, na gũthaitha Mwathani matikanakinye handũ rĩngĩ morwo nĩ hinya, mekĩre hinya na ũtũranie nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tunakushukuru Jehova ni kwa sababu wewe ni Mungu. Kuna watu wakiwa wadogo sacrifice zilitolewa kwao bila kujua. Waliokuwa wanawalinda wakapewa kinywaji kana makiheo kindu gĩa kũnyua gĩkĩharagania mũtũrĩre wao. Roho wa Ngai nĩ aranyonia kwĩ andũ manyuire maũndũ nĩ ũndũ waku, nĩgetha mũtũrĩre waku ndũgaikare ũrĩa wendaga. Jesũ nĩ twagũtĩa. Magongona mothe marutirwo ithuĩ tũtoĩ. Nĩ kũrĩ andũ marutire magongona ithuĩ tũtoĩ. Jesũ tũhotanĩre nĩ tondũ tũrĩ aku. Mamwe tũngĩgeria kũmarora na moko tũtingĩhota, no nĩ twakũhoya ũharũrũke na nĩgetha ũtũrũĩrĩre
baboya. Jesus, we give you praise. We give you honor because you are God. Kuna watu waingizwa kwa mapepo bila kujua. Jehova, tunaomba. Na hao watu wanamaliza kanisa. Sijui tuwafanye nini, ni kwa sababu hatuwezi wafukuza. Lakini wacha tuombe Yesu akatutetee. Ni tuoga igagai. Kuriendo watakate inera itomazi ya kwako. Makihita kanina nukaro gama. Tuoga igagai yotutetere. Tetera sosiani gai. Tetera nuri akani kamwadani. Matetere ni todo ni aku. Izo nema tutetere. Zaini wale tuwale ya Jesu. Netua wote ya gai na netua kwa baralia. Netua nuri gai. Newega Jesu. Ritwa ria kurirogocwo. Ritwa ria kurirogumio. Tuteithie gutura tukwihokete. Ni tondu wi Ngai. Kuna mtu angetaka kuokoka katika neema hii. Kama hakuna, wacheni tuombe. Father, we thank you. Jesus, we love you so much. Thank you for being with us. Thank you for the Spirit of God. Thank you because you are doing a new thing in our life. Thank you because you are opening a new page. From now, nituagutia twakwambararia ngoro ici ciothe hamwe na yakwa twetiganiria hariwe tuteithie gukwihoka na gukwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twawera tucokia ngatho. Amen. Pigie Bwana Yesu